Thiko mugwanja thutha wa watho wa mutongoria wa bururi ceceni ino gukorwo igithondekwo mehariria mothe ni marikiriru na umuthi kamiti ya mwanya iria yombirwo gutongoria mihango ya kuhurana na murimu wa coronavirus igitongorio ni minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni rugoririe ceceni ino iria iri na uhoti wa gukua itanda 120. Akeria hindi ya kurugoria ceceni ino, Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe nianiriirie ati gutire micemanio ya kimabururi igukorwo igithie na mbere guku bururi-ini kwa ihinda ria mweri umwe ukite. Ino ari njira imwe ya kuhitana na murimu uyu. If a conference involves people traveling from Europe, traveling from the rest of the world in the Middle East and so on, in a conference or meetings with more than 15 people, we have asked that we postpone and suspend that at least for the next 30 days. Thirikari ikinyanirie ikinya riri ororere bitika cia golf cia Kenya Open ciratanyitwo gutafanio kiumia twerekeire. Ahaririria abitika ici ona kuhana roguo makiuga ni mayukitie mwerekera wa thirikari. That was supposed to be at Karen because the European tour that you involve Europeans, people coming from Italy, Germany and other centers, that cannot continue. Ona a Kenya hamwe na atongoria a ngathĩ itiganĩte ni matarĩtwo gwĩthema thabarĩ cia mabũrũri ma nanja na makĩria mũno marĩa magũmĩirwo ni mũrimũ ũyũ. Unless it is crucial and absolutely necessary. And of course, the persons who are supposed to clear travel in this country will be aware of that absolute necessity. Ihinda-inĩ riu thirikari cia kaunti ihetwo nginyagia tariki 15 mweri uyu gukorwo cirĩkĩtie meharĩrĩria ta ũrĩa watho wa mutongoria wa bururi wendekithirie. And the county governments through their respective governors have been tasked also to ensure that necessary isolation wards in all level 4 and level 5 hospitals are set up and ready for use by the 15th of this month. A Kenya ni marimenyithagio maria marathie na mbere megemainie na murimu uyu kuhitukira ndumiriri cia thimu mahinda kwa mahinda. We as African people are the last people who should be discriminating or mistreating anybody. Ona kuhana roguo a Kenya ni marutiirwo mukana wa gutheremia ndumiriri cia kuguoyohia oro hamwe na gutharikira raia a mabũrũri ma rũraya aria mari guku bũrũri-ini makimeko wa gukorwo na dariri cia murimu uyu. Gukinyeria riu maabitha 1,100 nio marikitie guthomithio njira cia kuhurana na murimu uyu. Thirikari ikiuga ni ratwarithia na mbere mathomo maya nginyagia matura-ini. Kwiragwo ni kaba kugitira gukira kuhonia na kurikirira kwa mehaririria thibitari-ini uyu ni kinya rimwe gatagati ka maingi maria thirikari iratacukia gutigirira ati a Kenya matiri ugwati-ini wa kunyitwo ni murimu uyu. Handu-ini ha Kameme TV kuma thibitari-ini wa Bagathi, Nairobi, itagwo Ngina wa Waduro.